Ngatho cia mwanya mwiroreri ni undu wa guthiite na mbere na guikara mitambo-ini. Riri ni ikereka ritu ria keri niguo tuthie na mbere na mutamburuko witu wa mohoro. Nema otogwo WAHU wa KAMAU aikorwo akiuga riri ni ikereka ria keri niguo tuthie na mbere na gukumenyithia mohoro maria tukuhaririirie. Ekwiro mugwanja a wikinae ni marathitwo na kuragwo ni maafitha a borithi mwena wa industrial area gukomboshi munene wa Nairobi utuku wa gukia umuthi igeri-ini riao ria kuya mitungi ya gas kiganda-ini kimwe mwena ucio. Ukiri oguo ana gatagati kao ni marikitie gwikio ngono ni maafitha a borithi. Around 2100 hours there has been a robbery in this industry, where gangsters armed with firearms and crude weapons storm into this place. They confronted the workers who are here, the watchmen. They tied them, they put them somewhere. Then they started loading a truck which had the gases into another truck. We have a number of fatalities as a result of shootout and the recovery of firearm and some crude weapons. The gangsters that are there were about 10. We have managed to arrest 4 of them. Na tukirora riboti ingi ni ati mubunge wa Kandara Alice Wahome ni anyitanire na mundu nawe wa Gatundu ya Rugongo Moses Kuria ndereti-ini igie gutiganirio gwa gitaru gia gatagati ga bururi tabarire-ini cia uthii wa na mbere. Wahome aritio hindi ya kuruguria ligi ya mubira gicigo-ini giake kia ubunge kuri augite atongoria a Mount Kenya matirakena kuona gitaru giki ni gikoretwo kiri gia gutiganirio ta uria mwandiki witu wa mohoro wanja wa muru aratumenyithia. Oriri ndereti igie wigi wa kigina kia thirikari matura-ini koretwo ikikia ndambe guku bururi-ini mubunge wa Kandara Alice Muthoni Wahome nyanyitanire na murunawe wa Gatundu North Moses Kuria ndereti-ini igie gutiganirio gwa gitaru gia gatagati wa bururi tabarira-ini cia uthii wa na mbere. Akiaria ta mutongoria wa Mount Kenya region matikenetio ni uria maundu marathii na mbere guku, akiuga ati gutiri na wigananu hoka ni uguria wa tabarira cia uthii wa na mbere kuona ati gitaru gia gatagati wa bururi ni kirahinyiririo. Miario ino aritie hindi ya kuruguria ligi ya kabira gicigo-ini giake kia ubunge. President ya pili ni wakati wake wa kuangalia kila pahali, na kama president ni sawasawa aende kila pahali, including development in every area. But it's also right and correct to say that there were promises, especially promises that were given to the areas that strongly supported the president. Na sisi kama watu wa Mount Kenya, wajumbe hapa Mount Kenya, tumesema na sauti. Hatujasikia sawa sawa na hatujaona maendeleo kisawa sawa. Kwa sababu hata Moses Kuria alikuwa ameongea. Pengine leo hali hokiro tu maondo pole tutatu. Bila alikuwa ameongea ilikuwa tu sawa sawa. Maneno ya okulia oke na oko. Leo ndio ya korora na musika na tayi. Na mwananda horago na hatutaki vita upande huu. Mwananda horago alituto na ke. Hata rais akiwa amekasirika saa nyingine na sisi kwa sababu ya kuongea sana, atuchape akiturudisha na ndani. Kwa sababu hakuna mwingine, sisi ndio wake, na kwa ndembe ndio sisi tunakuwa namba. Girifotera Gikuyu TV Jitawaja wa Muru. Tugethie riboti-ini ingi haha ya kiehani ati ciana ithatu na iria ni cia ukuru wa gatagati ka miaka 11 na 15 nicikwite thutha wa gutobokerera ndemu-ini imwe mwena wa Nyahururu gukierekana ni gwithambira marethambagira. Eri gatagati kao ni marikitie kurutwo ndemu-ini iyo kuria mihango ya kuruta kana gwethana na mwiri wa kamwana kau kangi irathie na mbere. Miili miwili imeshapatikana na inahofiwa kwamba kuna watatu ndio inashughulikiwa. Officers wa polisi na wengine wako hapa, so it's a very big tragedy and really our heart goes out kwa familia ambazo zimekuwa affected. Waliuza mchanga wakawacha dam na wakawacha
maji bila kufunika, na walitunyanyasa, wakanyang'anya sisi area hii, wakafungia sisi njia ambapo tungekuwa tukipitia. Kila mtu anaona ya kwamba kama kuna watoto wanacheza, security hakuna hapa. Kwa hivyo tumekataa na tumesema hapa hatutoki. Tugithie na mbere ni ati James Kariuki kuma itura ria Kiharo ni kacuku thiini wa kaunti ya Nyandarua ni agegetie muingi kuma mwena ucio kuria gaburi ka mutumia wake agakiire nyumba ndeto iria igegetie andu aingi muno makiria kuma mwena ucio. Ni kereka kana gicunje gitu gia keri na kia muthia kuria mwandiki witu wa Mohoro Irungu wa Mwangi atuhaririirie riboti ino na njira ndikiru. Tugithie na mbere na rugano rwitũ, Kariuki agatuhithuriria ati tigaire mutumia wake Mary Kabura makoretwo maikaranitie na wendo munene, na nikio no nginya angimwikira giko ta giki. Tondu nani ndiagirwo guthie kuraihu ati njikarage kuraihu tondu ni akomire njikaraga na guku. Ndiagirwo guikaro hakuhi nake kai Kaburi ari kindu kigumu. Wanaigua Kaburi ni ngumu. Kaburi riu ndu ucio ni mundu ngoretwo nyerete muno. Na ni ndimwendete na ende Ngai ni agikaga ta uria endete tondu tiga ni uge wa Ngai ri ndigwiciria mathabu maitu mangikihana atia. Gitumi kinene gia guka gikiro ta giki hari mwendo wake ona kuonania ahurukire ni kuonania wendo munene tangitaririka hari andu aya eri. Riu ri mundu uyu ri nirikana mundu uyu wa muoyo tondu mundu uyu tiga ni gukoma ri ni uria waturaga nake kundu kuriku na ni ari na gitio giake na ni ari na undu ayakaga munene muno makiria utangihotire riria wewe waturaga na kure nigetha kwirage na ithe wang'ania haha harendeka na ithe wang'ania guku haha ni hamomokete na riu utangiuka we utire ri ithwe ni turi gikorwo nyumba ni magui uguo nie hindi iria akoretwo guku na kundiririra kunene muno tondu na mundu uria ungiendika ndangihota kuruta wira tori urarutagwo ni mundu uriku ni mundu uyu arari muthigari wa bata muno na riu angikorwo ararutaga wira wa githemba kiu ucoke utuike ati ni akoma yani tugaga ni akua ni akuire akua agikuira githiiku na tigicuba gicuba no gigikua woyo giikie kioroi na no giguteme kiu uyu akua athiiku ku athiaga kuraga ri ni kundu guthaka tondu ni ithu twendaga mbu. Kariuki ona akirutanagiria wira-ini wake wendo wa mutumia wake urio meciria-ini make no riri agaga kurirwo ni kiriria aturaga muoyo riria aturaga athiaga na maguru make ri agaga kurirwo niki onaga nduma niki agatonya nyumba amundagia tawa niki oimaga nyumba niki agathie riũa-ini riu ni undu angikorwo ni hotaga gwika maundu ta macio hindi iria wena utari guku ri kungihitana ni ugwitwo ni agugwitaga kwira haha ri umuthi niguo ategugwita kwira haha uguo ni agutigiire wira nawe urutage angikorwo ni agutigiire wira urutage ti mundu wa gutena kuu ni mundu mukorwo mwi hakuhi tondu ihinda riaku ria kinyanira ri nawe ni ukoima ha maguru maku ni ukoya ngari yaku nawe wikete uthii ungigathii ri hihi ni ukamukora we hihi ni mukonana wendo uria wari ho ri angikorwo ni mukonana ri ni hakage ati ni ndiakui. Kariuki akiaria na ithwe aroneka ahete mutumia wake gitio kinene gitari mihaka na ciugo cia gumukumia nocio irauma kanua-ini ga Kariuki. Kwiragwo ni tugacemania hindi iria twoka ni tugacemania ri we wathie ugatwakagira uikaro ri twathi twoka ni twacemania ri akorwo twamenanite ri tugaikarania akorwo twendaine ri ikeno igacoka uguo ngakiona mundu ni mwega na ni ajagiriire na korwo mundu no akorwo akimenya ri mundu ndangikoiga ng'ania ni akuire na thikirwo kuna ona kungihotekeka agirwo ni guthikwo haria we oi ona ici Kaburi iguragwo ri no ta cia gutia andu korwo mundu no athika mundu wake hari akuhira ake ri ni wega tondu ni urimenyaga yes ni wi uria
Andũ aingĩ bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩrĩ na arĩa me kĩhiko-inĩ makoretwo makĩheana maũru ma ihiko na maũru ma endwa ao, no Kariuki nĩ mũthuri wa mwanya kuona gĩkuũ kĩa mwendwa wake gĩtiekĩrire mĩhaka wendo-inĩ wao. Kaburi ya mũthenya Jomo Kenyatta. Ithe andũ matiũ harĩa rĩ? Ithe matirathiĩ ho. Nĩ mathiaga ho. Tondũ arĩ mũrata mwega. Agĩtiga gũtuĩka mũrata tondũ nĩ imathi. Twakinya igũrũ tũgagĩkana atĩ. Nĩguo. Ũguo twakinya igũrũ tũkagayanio ũru mũno. Tondũ rĩu we wagĩrĩirwo nĩ kũgwa mwena ũrĩa. Mũgũnda-inĩ ũyũ wake aratũtarĩria erutanagĩria akĩruta wĩra wake na akĩrĩhĩria wĩra ũrĩa mũtumia wake akoretwo akĩruta hau kabere. Mũndũ mwega. Mũtumia wari mwega mũno na tamũtĩte mũno. Tamũtĩte tondũ tumĩte araihu kuma Mũrang'a rĩ. Tũgoka tũgetũria Nairobi. Koima Nairobi ningĩ tũgoka gũkũ Nyandarua rĩ. Tũgakorwo twĩ Nyandarua ĩno rĩ. Na nĩ kũrĩa tũtamenyete rĩ. Na gũka gũtuma ũrata na andũ a haha rĩ. Nĩ ũndũ ũrĩ goro mũno. Na tondũ kanua ke mata nako gatikĩagaga wa kuga. No rĩu ũyũ is my dear. Mwendo wakwa. Na ndigire ndĩmwendete. Ũguo nĩkĩo gĩtũmĩte ona niĩ njigue wega kaba ndĩmũirigĩire haha. Kariuki akoretwo akĩhe hinya akiuga matanya make no marĩhinga ategũtigĩra kũrũgamio nũ kana nũ. Haha rĩ. Haha nĩ gũkoma ngũkũ. Na nĩ wega mbaga gũkũ. Mara magathira. Kwa ndio mweno bia no rapitero nĩ athire rĩ. Wapiga nĩ athire we. No nĩ athire. Aca. Korirwo kũrĩ ũndũ nahi na thĩinĩ wa mũciĩ wa James Kariuki erutĩire gũtigĩrĩra nĩ iga kaburi ka mũtumia wake wega gũtigĩrĩra arona ta me hamwe nake. Handũ-inĩ ha Gikuyu TV njĩtagwo Irũngũ wa Mwangi. Nema ĩyo nĩ riboti ya mwanya mũno makĩria ya mwandĩki witũ wa Mohoro Irũngũ wa Mwangi. Ũyũ nĩ mũthĩ kana nĩ mweri wa Valentine, no mũhaka andũ makorwo makĩendana. Arĩa matendanĩte makorwo marĩ a kwendana. Okorwo WAHU ndũrĩ mũndũ wendete mweri ũyũ nĩ wega ũkorwo ũkĩendana na ũrĩa ũkorwo ũkĩenda ũkorwo ũrĩ wa kũmũtwarĩra kahũa. Riboti ĩyo nĩ ĩrakorirwo ĩkĩgegia andũ aingĩ. Nĩguo. Na kũringana na ndũmĩrĩri iria ndĩramũkĩra haha maranjĩra matirĩ mona gĩko ta kĩu. Nĩ kĩa mwanya mũno makĩria. Nĩ kĩa mwanya mũno makĩria. Nĩ ũkiugĩra mũndũ ũhoro kana kuonania wendo ũrĩa warĩ hau kabere. Nĩguo. Na nĩ wega ũguo. Nĩkĩo we nawe mũingĩ nĩ ũgĩkaga ũguo kũrĩ mũndũ ũrĩa wendete. Niĩ na niĩ harĩ mũndũ ũrĩa nyendete rĩ. Na niĩ ndingĩkĩa ũkĩmũtwarĩra kahũa mũno makĩria hĩndĩ ya Valentine. Koguo okorwo nĩ ũramenya ũrĩa hau na nĩ ngwendete kana nĩ ũnyendete nĩ wega ũgakĩndehera kahũa mũthenya ũyũ. Tikĩrĩ ũndũ ũngĩ. Kumana na riboti ĩyo ya mwandĩki witũ wa Mohoro Irũngũ wa Mwangi, twĩtĩkĩrie twambe tũrore metha itũ ĩgiĩ wonjoria. Tũrore ciringi ũrĩa yatinda ĩgĩcenjanio na ĩrĩa ĩngĩ. Thutha ũcio nake Ken Maina nĩ egũkorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ atũmenyithie marĩa tũthagathagĩire maciĩgiĩ mathako. Thiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ.